Aya good tugicokereria turona Mheshimiwa Priscilla Nyokabi niwe wa mbere guthurwo woman rep wa county ya Nyeri na oho no wakiri no muthu arutaga wira na kamiti ya gender and equality ugima wa mwiri twarwara twakora thibitari theru na ina dawa kiu ni kioneki kingi kia munene wa bururi gigukinyanira atia na ni kioneki kiega muno ndo mbere ya andu mathie bara mbere ya andu mathie mugunda mbere ya andu mathie kuria kungi guothe ugima niguo uri mbere na bururi witu wa Kenya tutire twagia political will ya enanio hari maundu ma ugima wa mwiri ni rio rita mbere ya president we mwenyewe kuga nie gutongoria uhoro wa ugima wa mwiri no universal health care guku Africa ndiri mabũrũri maingi koguo tungihota kumika no tukorwo turi mbere muno tungihana Cuba na mabũrũri mana ku na ni gakugerio kwanyu Nyeri witu ni kugeria witu ni pilot county Nyeri na Githumo na Isiolo na Machakos ketuge ni thiete wega ona gutwika andu ni ma registrwo na magekiheo membership no riu mathina maria twitaga structural problems cia thibitari no ikwenda kurorwo thibitari nyingi no ikwenda kuheo kiria gitagwo autonomy twathire system ya besha cia thibitari twitaga centralized system ati riu besha ciumaga office-ini ya governor igatwarwo thibitari ciothe hamwe governor aitu na kuria gwitu ni kuri watho wa health no nyende governor witu areke watho tocio rute wira ati o thibitari ire ko irute wira na budget yayo tani guku Nairobi ni hari watho ndirarumirira muno witagwo National Referral Facilities Bill thibitari ici nene tariu cia Kenyatta na Moi ikoragwo ire the wa thirikari nene national government ni turenda thibitari ici cia level 5 Nyeri, Meru, Machakos, Embu, Coast General, Garissa, Jaramogi, Oginga Odinga thibitari icio ciothe 11 nacio ciuke mwena uyu wa national government ningetha cituike regional referral hospitals no riu haria nyonete ruo runene rwa thibitari besha cia level 5 handu ha kuingira account ya thibitari cigagira account ya governor governor agikaruta besha nigetha atware thibitari ni thina ni thigithigi kwamba gucio acitware maundu mangi mwakari ha mushara iria ingi akari ha mara andu makauga marenda mara riu county nyingi itwite wariganirwo na iria ingi akaria acha kuria tukamigirire kuria nginya muriria auditor general agakiuga ketuge atiriri mageka maundu macina besha icio no riu ko besha icio ni hakwa haria ingienda muno ni besha cia thibitari cingire thibitari na tani ne ngoragwo ndi wa bodi ya thukuru tani ndiracokire bodi ya Karema Boys na ndiracoka bodi ya Gatugi Girls besha ciingira thukuru mwalimu mungikorwo mutari na irio mwalimu athiaga akagura irio mwalimu mutari na arimu a kuigana mwitaga bodi aria twitaga board teachers mukandika arimu aria mutari mungigia kiharo uguo murenda nyeki irengwo kana kiria kingi mwalimu athiaga budget ni yake akariha thitima akariha mai thukuru ikaruta wira riu na thibitari citu ni ndirenda muno besha cia thibitari tare uyu PGH tweheagwo 407 million na riu besha cio menye cia development tondu already mishara ikiri haria ikutagwo cia icio 407 million kono cigire PGH account ateriu medical superintendent witu wa Nyeri PGH ni oriugaga machine ya radiology ni yathuka machine ya CT scan ni yathuka ageta mundu wa kuripea dawa ni ciathira akagura dawa andu a wira madagitari 10 ni mathie guthoma akandika madagitari temporary kana akandika atiriri 47 million ici ciumaga yes 47 million ici nego PGH ya Nyeri ni county maneaga kana ni national government national government conditional allocation haya then thibitari teno ri tondu no ikirihagia ri mbeca iria nayo irogotaga besha irogotaga citagwo ni applications in ru mbeca ici thibitari iroya na ici irauma kwi national government cikorwo irugamirwo ni CEO wa thibitari uguo ni guo thio guthio twaranite tariu umenye iria maroya matitikagirio macihuthire tondu iria maroya cigagira riu ginya riria maka-approverwo ningi ni county niro makahota kuhuthira riu dawa ingithira thibitari medical superintendent ndio ndo angika no report ile governor ati dawa nire kire na nie mundu anatuika CEO we niwe gutuika CEO ni kuga ati gutuika CEO ni ku make decisions cia staff na dawa na staff na uria wira kurutwa hari ori no ugakorwo wina budget alafu thibitari wegwe board tutikire no horo wa accountability ni gukugia board riu governor thuri andu maguthie board madagitari mathure mundu uria guthie board ministry of health thuri mundu uria guthie board riu board iyo niwe ri andikaga CEO nigetha CEO naki akamathikira
tondu tari wona commission citu niguo ciana ithio turi commissioners tukandika CEO witu riu CEO witu niwe turagia tukamuhe baka keo budget ni thirikari no ni wotwiraga riu twina kanya no twandike andu igana ona riu twina kanya no tuthie turute wira Githumo riu twina kanya no tuthie turute wira kuria kungi so that system iyo ya accountability na ya besha no ni gukienda watho ucio wa national ucio ni watho mwega macio ni meciria mega ko ni getha riu thibitari at least icio cia level 5 cia berute wira no president anyitirire o anyitiriire universal healthcare tondu iyo universal healthcare irenda Kenya igie na referral hospitals ta 10 na icio level 5 cia kiriho 11 ikire njiganu ni getha igikinyanire haha universal healthcare riu twarikia referral tugithi tugithondekaga ni kuri level 4 level 3 dispensaries laboratories watho ngina guitana riganirwo ni uria twitaga wa health service commission andu aya nao marutaga wira wa healthcare ni makwenda magie commission yao commission iria iri matumaga mawira riu mundu matige ku burden counties no horo wa ku manage personnel health workers tondu commission ciothe iria ciukite commission ya borithi commission ya judiciary commission ya parliament tari wona gwito judiciary tene magistrate kwa ina mathina maingi muno ginya ma transfer na kina kikuma guoka judicial service commission riu mathina macio magithira ona unora ni maradi kama jaji ma court of appeal makamenya riu tutina majaji ma kuigana makadi kama jaji kitu ya maundu ni mathita makiagagira koguo nago kwa health leke kugia na health service commission ni kuna ri wega ugu thibitari cia Nairobi governor kana ugima wa mwiri wa Nairobi governor kana ugiatigirwo na national government uria tungiekire ni kugayana wega to uria githomo kiagayanire tondu riu menye githomo primary secondary na university igetigwo na thirikari nene early learning kana ECD na polytechnic igetigwo na counties tariu na guku gwa thibitari ni tungiabangire tondu na katiba yugaga county health facilities katiba ndio ugite ati ciothe cia county ni watho twagire wa ku separate aria marikagwo ni national government na maria marikagwo uguo kiuria kiu no ukahenda referendum ona tikia referendum katiba yenyewe yugite county health facilities ufatairio ku define county health facilities niko nekauga national referral facilities itigona thirikari nene tari ugo ndirauga ici cia level 5 no ucia batiri national referral facilities kufatara gucenjia katiba where counties now matigwo na level 4 and below personnel ya health actually no mashoke national government by the katiba ona ni transfer of functions katiba ona ni onaga ati function no itwarwo counties iremwe function iwe shoke national government kwina mawatho tufatire guko tukirutithia wira haya thengiu muno ni Ivaku Mangamwa mukoro-ini araguta Nyoks aruga Nyoks aragia kihoto githeri na ugo niguo bururi urenda mundu ukwaria ma uria mheshimiwa Nyokabi kiudiko muria kia mishemanio yo wenda thiaga kana ni uthiaga mishemanio no yo tuko we mishemanio ndarathi na aria marathi maruga mathia gubanga maendeleo mathia kurio ciuria ni atongoria aria angi niki mareka kwao ni ro riku mararuta wabici-ini icio tondu muthamaki ndakionekaga hindi ciothe kana tiguo andu aria hete wira niho mathia kurio ciuria na niwe waugite uguo kana kwari mucemanio nyiri akimera andu aria ndirenda muragie wira wa mwena witu ni ya minister ya haya mundu gwitoma Njoro aroiga ati kama icio nyumba cia giakwo ri itigagikona ka mwene cikorwo ni nyumba igukimenya kana yo yako ni yang'ania yo ni yang'ania yo ni yang'ania hau hari munya kiria muno hau hari housing ni turang'ang'ana muno one citizen one house mundu mwe nyumba niguo reke turikie kwa ndagika igiri tu na uhoro wa iganda mheshimiwa Nyokabi tharitira twitikiria iganda nacio atia iganda nacio no nyende muno hau tariu menye gwitu ni kwari iganda tene nginya cia mwena uyu wa Thika ni wari iganda nyingi mwena wa Nanyuki ni wari iganda nyingi president arokiririe Rivertex rekioke na kukuria uri arakiugire akiaria kuria Rivertex ati ni agukiria ino ya Mount Kenya Mountainx nigetha ona ithue uhoro uyu wa gukuria cotton na pyrethrum ona ithu tucokere tariu kuria gwitu Kieni gutikoragwo na cash crop na ako ni mwena uyu wa cai na mwena uyu wa kahua reke na kukugia iganda cia guthondeka tariu kuria gwitu Thaya constituency ni kuri ni twambiririe guthia kahua gaitu no tutikoragwo na warehouse ya gugistore iria twitaga kahua gatheru kana clean coffee niguo kwenda maundu macio maruru tukiruta wira wa manufacturing cai kahua iria tukorwo tukirora ati indo icio nacio ni irathondekwo uria cigikirwo cigi manufacture kana iria twitaga cottage industries nigetha mawira makorwo makioneka kuria gwitu na nikio turaikara tukiugaga inegene ria siasa rinyihanyihe nigetha wira uyu ruteke tondu tariu ugikanjia value addition ya kindu ta mboga tariu guko ari value addition cia mboga ni ufa wethe mugunda uthondeke kiganda wethe thoko gukwenda andu arutia wira gukwenda minister tengatengeria maundu minister uyu witu wa
trade Minister Munya, Minister witũ wa maũndũ ma ũrĩmi, Minister Kĩonjori, reke metikire kuruta wĩra na metikire gutengatengera niwe ũru wa gũkũ Kenya nakuo nĩ kahora na kwaria na mapolisi na kĩ hihi reke turute wĩra ũroneka akorwo nĩ turauga kahua nĩ gagũthondekwo uthie society icio citũ uthondeke tuone wĩra tuone andũ marenda kuona umithio marenda kuona matunda na nĩkĩo rĩmwe andũ mona thirikari tetarĩ wĩra ĩraruta na tarĩngĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa mera-inĩ ĩyo ya wĩra ũcio makorwo mena thia hangĩ na tutanaririganĩrwo na andũ aitũ metikire Grow Kenya by Kenya nĩ twakĩra ta rĩu haha niĩ nawe tũngĩigĩrĩrwo no mĩĩrĩ ya Kenya guo ciothe iria twĩkĩrĩte nginya iria ciothe nĩ cia mũrimũ reke twĩtĩkĩre twanjia gũthondeka indo citũ akwa wathi supermarket twĩtĩkĩre kũgũra mũcere wa Mwea na kwĩna wa Pakistani twĩtĩkĩra kwanza mũndũ ũngĩhota kuongerera ciringi icio 10 kana kĩbaũ wĩtĩkĩre kũgũra mũcere witũ wĩtĩkĩre kũgũra majani mothe aya wĩtĩkĩre kũgũra kahũa reke tuge Buy Kenya Grow Kenya na ũhoro ũyũ wa manufacturing na private sector nao magĩteithĩrĩrie no niĩ hakwa kono njũrio ĩno Big Four reke tumihe kanya ga kuruta wĩra kabisa thank you muno mheshimiwa asante sana na ndutigete guka guku nĩ ũgũkanga wega reke tukinyie ndereti inoro rucini hau nigetha kimuri maingire niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na twaga gucokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ mũiguire ũrĩa mũcokia twĩrire maita 14 kwa mũthenya tita gũkũ kumagwo